Kiumia kimwe tu thutha wa President William Ruto kuinukia ndudu yake ama minister na gukorwa agithingiririo ni muingi amure ndudu njeru gutari kuria marigu. Umuthi ni arekereirie maritwa ma andu 10 aria arenda matongorie ministry itiganite hamwe na munene wa watho. Mugaru na matuko mahituku umuthi ekumagaretio ni munini wake Rigathi Gachagua na minister munene Musalia Mudavadi aria mekumurugamirire akiariria bururi. Na thutha wa kugania gukorwa akiaraniria na Akenya hamwe na anyiti itemi turine ngurani, President onete ari wega kuhundura andu 6 aria aratungataga nao gacombere-ini ga gutua matua ma bururi. Maminister aria macoketio wira ni hamwe na Kithure Kindiki, Alice Wahome, Aden Duale, Soipan Tuya, Davis Chirchir na uria urari minister wa wonjoria na iganda Rebecca Miano riu endekithitio gutungata ta munene wa watho ithenya-ini ria Justin Muturi. Ikereka-ini ria mbere President endekithitie maminister 5 eru ona gutuika muingi ni wambitie kumaururia na kuga amwe matikinyanirie ikiro. Hamwe na aria mendekithitio ni Debra Mulongo Barasa ta minister wa ugima wa mwiri, Julius Migos Ogamba ta minister wa githomo, Andrew Mwehia Karanja ta minister wa urimi, Eric Murithi Muga ta minister wa mai na Margaret Ndung'u ta minister wa ukinyaniria. Debra Mulongo Baraza akoretwo ari ndagitari kwa makiria ya miaka 15 na ni atungatite thibitari-ini wa Mata hamwe na ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi WHO. Githomo giake ni hamwe na digiri ya udagitari kuma University-ini wa Nairobi, Masters ya urigiti o kuma University-ini wa Nairobi, hamwe na Masters ria arathie na mbere na guthomera ikonaini na mirimo ya kugwatanio bururi-ini wa Ngeretha. Julius Migos Ogamba uria wendekithitio kuihuri ithenya ria Ezekiel Machogu ta minister wa githomo ari munini wa Machogu akihuranira giturwa kia ugavana kaunti-ini ya Githii mwaka-ini wa 2022. Akoretwo ari wakiri kwa ihinda ria miaka 25 kabuni-ini ya Migos Ogamba na Waudo Advocate, na mwaka wa 2023 President ni amwamurire gutuika chairman wa kabuni ya uthunduri wa thitima ya KenGen. Migos athomeire digiri ya watho University-ini wa Nairobi na diploma ya watho college-ini ya mathomo ma watho iria egwatire mwaka-ini wa 1993. Nake Eric Murithi Muga uria ni wa ukuru wa miaka 32 endekithitio kuihuri ithenya ria Zakaria Njeru ta minister wa mai. Akoretwo ari engineer wa miako na utambia wa mai kwa miaka 8 na athomeire digiri ya engineer kuma University-ini wa Nairobi. Ahubirwo thumbe ya first class honors mwaka-ini wa 2016. Oho Murithi ari na masters ya engineer ya utambia wa mai o kuma University-ini wa Nairobi iria egwatire miaka 2 mihituku. Nake Andrew Mwehia Karanja kuma itura ria Mukuyu-ini gicigo-ini kia ubunge kia Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu endekithitio kuihuri ithenya ria Mithika Linturi ta minister wa urimi na ari na makiria ya miaka 36 ruhonge-ini rwa urimi. Atungatite ministry-ini ya urimi na ruhonge-ini rwa mahiu thirikari-ini iturwa-ini itiganite. Mwehia ari na PhD ya ukuria wa utonga kuma University-ini wa Wageningen bururi-ini wa Netherlands. Nake Margaret Ndung'u wendekithitio kuihuri ithenya ria Eliud Owalo ministry-ini ya ukinyaniria na ari na uhigiriru wa makiria ya miaka 20 ruhonge-ini rwa ukinyaniria na ukuria wa kiriu. Athomeire digiri ya ukinyaniria kuma University-ini wa Moi na ari na PhD ya mitambo ya kiriu kuma University-ini wa Nairobi. Hamwe na ministry iria maminister eru matananirirwo ni hamwe na ministry ya kigina na mibango ya thirikari iria iratongoragio ni Njuguna Ndung'u, ministry ya utungata wa muingi iria iratongoragio ni Moses Kuria, ministry ya maiganania na unduire iria iratongoragio ni Aisha Jumwa, ministry ya wonjoria uigithia na iganda iria iratongoragio ni Rebecca Miano, hamwe na ministry ya thothaiti na biashara nini. Ministry ingĩ ni hamwe na ministry ya ayuthi na mithako, ministry ya ugendi na nyamu cia githaka, ministry ya hinya wa kuhuthika na maguta, ministry ya wira na kurumbuia aria hinyiririku, ministry ya wenji wa mahiga na utonga wa iria-ini, hamwe na ministry ya urumwe wa mabũrũri ma gĩtarũ kia Afrika ya irathĩro kuria kumu na ukuria wa gitaru. Thutha wa ciuria nyingi gukorwo ikiyumiria kana President William Ruto no acokia amwe aria arafutete ndundu-ini ya maminister, riu nganja ni ithirite thutha wa gucokia 5 ao ndundu-ini iyo hamwe na kwamura Rebecca Miano gutuika munene wa watho bururi-ini. Riu kiria gietereirwo ni kuona kana Akenya ni megwitikirania na matua maria President arikia gutua. Ngiribotera Inooro TV kuma Thigiraini wa Iregi, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.